Muhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Kajiado ni matura ma Gatune, Boma, Rwacumari, Karega na Mukuyu-inĩ kuria kwi ng'ũndũ iria ihinda-inĩ rĩrĩ cirahuthika kũrĩithĩria mahiũ. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ gũkũ nĩkuo gũkoretwo na njũkanĩrĩro gatagati ka ndũrĩrĩ cia Gikuyu na ukabi, o mwena ũkĩoroteria ũrĩa ũngĩ kara na ũici wa mahiũ na kuga ũkoretwo ũrĩ mũthako wa kwĩrĩhanĩria, mwatũiya na ithuĩ tũkamũiya. Mukifanya kidogo tunanyamaza tukiongoja kitu ifanyike. Mukifanya tena tunaongoja. Sasa accumulation of that pain ya kila siku ndio ilifanya wakati hii mbuzi 47 iliibiwa, wale walienda kufuata wakaikosa, ndio wakaona tukichukua hii ng'ombe tuje tukae naye upande huu watatuletea mbuzi zetu. Nigiko kirarigiriirie na maruru thutha wa mundu umwe kuragwo ndũgamano-inĩ ĩno na gucora mbica ya wagi wa ũiguano gatagati ka ndũrĩrĩ ici igĩrĩ. No kũringana na atongoria arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩa gũcaria thayũ, ici nĩ ndũrĩrĩ cikaranĩtie kwa ihinda iraya na thayũ, cikahoya na maĩ na nyeki, makonjorithia hamwe o nginya gwaka mĩciĩ hamwe. Tumekaa muda huo wote bila shida, tunalisha ng'ombe zenyu, tunawapa maji huko demu ile inaitwa Nachu, hatuulizi kitu yoyote. Watoto wenu wanakuja shule kwetu, wake wenu na watu wenu wanakuja shopping upande wa kwetu, na hatuna malalamishi yoyote. Kuna wazee walinikalisha chini wakaniambia ya kwamba Wakikuyu na Wamasai waliandika accord, hakuna wakati watapigana, na kama watapigana lazima kwanza wazee wakae chini wazungumuze, wasikizane hivyo ya kwamba wameshindana. 20 to 30% ya watoto in Nachu Ward and parts of Karai, mashule yetu ni jamii ya Wamasai. Kwĩrĩkanĩte andũ kĩũmbe kuma kaunti ici cierĩ nĩo meingĩrĩtie ũici-inĩ wa mahiũ, no gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũgetĩkĩrania atĩ gũtirĩ hĩndĩ mwĩkinaĩ akũnyitithanio na rũrĩra rwake, ĩndĩ agũkua mũtharaba wake arĩ wiki, amũgũkuruhania mũndũ na kĩhumo gĩake nĩkuo kũratũma ndũrĩrĩ ici igĩrĩ ciĩrĩkane citiraiguana. Mimi naweza panga ibiwe nichinje, lakini yule hataiba ng'ombe kama Masai, ataiba ng'ombe kama mwizi. Ishungu akiimba ng'ombe siibi kama Mkikuyu, nitaiba ng'ombe ama mbuzi mimi kama mwizi. Therefore we must call a spade. And the commissioner NCIC ametuambia vizuri, it is not cattle rustling, it is theft, ni wizi. Mimi hata sioni kuko na shida, ile shida tuko nayo ni wale watu wanaiba. Wakikuyu na Masai hawana shida hata kidogo. Hata mimi nasikia hiyo mambo saa hii nashangaa sana. I want to make a confession. Hii maneno ambayo imefanyika Kiambu, in all honesty, I did not know kwamba kuna cattle rustling pande at all. Kama regional commissioner wa Rift Valley, I did not know. Maybe it's because watu wangu wanaenda kuiba, so inafanyika across. So labda ni mwenzangu anaambiwa. But wakati nimekuja kwangu alitu bitoli kwamba vitu zimekuja kwetu. So there is a problem. Ikuwe kama ni ng'ombe moja imeibwa ama ni mbuzi moja imeibwa, hata kama ni paka imeibwa, because small things lead to the big ones. Igũrũ rĩa kuongerera afithaa a borithi ceceni-inĩ ya Nachu na kũrehe afithaa a kũhĩtana na ũici wa mahiũ, atongoria aya o ũndũ ũmwe na athuri a itũra maiguanĩire thayũ ũrĩmĩrwo, no mbere ndaya nĩ mĩena yerĩ gũcokanĩria mahiũ marĩa maiyĩtwo nĩguo thayũ ũgacĩre. Justice must come first. Huwezi kuwa umeganyaga mtu alafu namwambia tukae tu kwa amani. Hiyo itakuwa ni amani fake. So ile mifugo ambayo imeibwa, na mifugo sio mifugo ya jamii, kuna specific individuals. Hatuwezi moja tusahau sisi kama Agikuyu ama Masai, and kuna specific individual ambaye anaumia. Yeye lazima apate haki yake, ndio sisi tu pia wengine tupate amani. Tunataka peace. And we want peace. I want peace to be maintained. And the peace is our shield. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrathugundwo mĩcemanio ya thayũ matũũra-inĩ maya ĩrĩa ĩrĩkoragwo na aikari, macibũ o ũndũ ũmwe na athuri a itũũra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.